Nĩ ndũgamano gatagatĩ ka maobitha a borithi na onjoria a taũni ya Nkubu kaunti-inĩ ya Meru rĩrĩa onjoria aya maratabanirie mũrũrũngano makĩregana na kuongererwo kwa marĩhi ma marũa mao ma kuonjorithia mwena ũcio. Maihũrĩtwo nĩ marakara, aikari aya maugĩte matigwĩtĩkĩra kũnyamario na njĩra ya kuongererwo marĩhi, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũramahinyĩrĩria kĩmũhuko na gharama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Nimepandisha bei ghali sana, hakuna mtu anaweza kulipa kwa sababu biashara ni kidogo. Sasa hivi biashara ni ndogo, lakini wakasema lazima wapandishe leseni Southiment. Sasa tukauliza ni kazi gani mmefanya Southiment, wakasema hakuna kazi tunafanya, lakini lazima tupandishe leseni. Na ile pesa unalipishwa kwa hiyo biashara yako kidogo, hata kama ni ya nguo, hata kama ni biashara ya M-Pesa, biashara kidogo ya hoteli kidogo. Sisi tukaona hiyo biashara bila imeenda hatutaweza kulipa, ni kwa sababu tuko na majukumu. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya kũrogota magoti kaunti-inĩ ya Meru John Toiti nĩ areganĩte na ndeto ĩno, akiuga taũni ya Nkubu na kaunti nini ya Imenti ya mũhuro ikoretwo cikĩhũthĩra rĩendekithia rĩa watho rĩa tene handũ ha kũhũthĩra watho wa kĩgĩna mwerũ wa kaunti ĩyo. There is no license that has been increased. The instructions from the governor is that we should not increase the licenses. They remain as the law that was passed in 2013-2014. What we have been using as a county is the finance bill of 2013-14 that came into use. Hĩndĩ-inĩ ĩyo MCA wa gũthukio gĩcigo-inĩ kĩu Catherine Muthuri nĩ anyitanĩire na ahũri biacara acio, akiuga Wanjikũ nĩ ahinyĩrĩirio kuona ona thengia wa kũrĩha marĩhi macio aikari a mwena ũcio matikoretwo makĩtungatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tunahitaji tukilipa ushuru, takataka iwe inaokotwa kwa muda ambao unafaa. Tunahitaji tukilipa ushuru kuwe kuko na maji. Na hiyo niko na furaha sana kuwa hiyo maneno yote ambayo tumeongea leo itaweza kufikia gavana na wale wafanyikazi wengine wataweza kutufanyia hiyo kazi. Na sisi kama wakaaji wa Nkobo, kama sisi watu wa Southiment, hatuna vita na mtu yoyote, tunataka tufanyiwe nini? Kazi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Nyambura.